Aumagaritio ni muthikabu Pius Muiru na mutumia wake aria gĩikaro-inĩ ici atarĩirie ta aciari ake thabarĩ-inĩ yake ya ũkristiano marĩ hamwe na wakiri ake Danson Omari na Cliff Ombeta. Mũtungatĩri wa kanitha wa New Life International Ezekiel Odero atĩte thamaji cia kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ngero ya Shakahola, mweke ũrĩa Odero ahũthĩrĩte rita rĩa mbere gũkũmithia kĩrĩra kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie maũndũ maya. Kanisa limekuwako miaka mingi. Misikiti, temples, hatujawahi pitia mambo kama haya. Na hatujawahi ona. And as a religious leader, if I be granted that opportunity to refer to myself, hii kitu haingewahi fanyika. Odero ni akanite mutungatiri Paul Mackenzie uria watabanagia kirira giki akira kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongorio ni Senator wa Tana River Danson Mungatana ati aumire acemanitie na Mackenzie o akienda kugura mũrũri wa TV yake, no ni ũndũ ũtakinyanĩire tondu acokire gutarwo ati kwĩgwatĩra marũa make kũngĩakorirwo na thogora ũrĩ thĩ gũkĩra kugura kĩndũ kĩambĩrĩirio ni mũndũ ũngĩ. Is it true that you used to attend those funeral services and perform the rites, the last rites, and this, according to the information, it used to happen on Mondays? When he was in Malindi, I've never met Mackenzie anywhere. Okay. So concerning the weddings, yeah, I'm hearing them now for the first time. Okay. Odero na atongoria a rũhonge rwa ũthuthuria morĩtie kamĩtĩ ya Senate ĩkinyie kanitha-inĩ wake mwena wa Kilifi akĩnyitĩrĩra atĩ akoretwo agĩcirithio nĩ ũndũ wa ndeto cia mũhuhu cia atĩ andũ makuagĩra kanitha-inĩ wake ĩndĩ akahitha ndeto ici. It's not enough for you to again and again keep on telling us it is from the tithe or the contribution is the church that I have met this world. Be a man of God today, in the interest of the people who are lying dead today. I'm not a billionaire because I don't own anything plus this watch and my vest. And I thank God for that grace. I thank God for that grace. Having 45,000 people in a church is not a simple endeavor. If you take the law of probability, if you take just 1% of those people, they would fall sick. I'm assuming about 400 people. Do you have a medical facility at your church? Have you managed anybody who has been unwell? Do you have doctors in that facility? Mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno ĩrũgamĩtio kwa ihinda thutha wa mũmbunge wa tigania ya irathĩro Mpuru Aburi gwĩkinyia atanyitĩtwo ũgeni akiuga ekũhanyũkanagia na wakiri Cliff Ombeta ũrĩa akombithirie ciringi 1.5 milioni ĩndĩ nĩ aregete kũmũrĩha. Sababu yangu ya kuja hapa nimeona kwa TV ya kwamba mkendeleni mambo. Yes. Nikamwona Cliff Ombeta pale. Ilimpa 1.5 milioni akablock simu yangu. Cliff Ombeta. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. So na kutoka siku nimepatia pesa pale Equity Bank. Okay, that is na natoka na nje. So I think that is beyond thutha wa kurega gũtĩa thamaji ithatũ cia kamĩtĩ ĩno, munene wa borithi athĩtwo aikie ngono munene wa ũthuthuria wa mĩrĩ thirikari-inĩ Johansen Odor na akamũrokia gĩikaro-inĩ cia kamĩtĩ ĩno mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte thaa 4 cia rũcinĩ. Igũrũ rĩa ũguo, Odor nĩ ahũrĩtwo faini ya ciringi 500,000 tũrĩa watho wa kwaga gũtĩa thamaji cia mbunge ũkoragwo tarĩirie. Ũtongoria wa rũhonge rwa njera no wathĩtwo ũtige kwambĩka mĩhĩnga ya kũreka mũtongoria wa kĩrĩra gĩkĩ kĩogomu Paul Mackenzie akinyio mbere ya kamĩtĩ ĩno. Senate yathanĩte atĩ onake Mackenzie agakinyio mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte gũtheria maũndũ megiĩ ngero iria ciacũngĩrĩirio nĩ gĩthomo gĩake. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩikaro-inĩ cia mbunge ya Senate kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.